wa ndũngĩmenya kũrĩa arĩ. Ndakwĩna ciana Lucy. cikwagĩrwo. Kũthiĩre kũruga cai kana nĩ kĩthere? Na mũndũ thiĩre kũruga cai aumĩte Nĩ cai ũthire kũhagĩra kana nĩ gĩthere? Roria na kũrĩa aumĩte. Nĩ kũũru maitũ. Arabundithirio nĩ mwarimũ aumĩte Tiga ngwĩre mwarĩ waku arathũkirio rĩu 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 araumĩte kũgũrũ Rĩu akiuga- mwarimũ Thank you nĩ gũtũnyita mũkono. maitũ nĩ wega mũno nĩ gũtũnyita Thank you na nĩ gũtũ kuona kĩrĩa tũrona. kwa cai Lucy mami akanyua cai thaa cigana? Lucy mama uganda kũ oca gĩtĩ Amba ũikare thĩ hau tondũ twararia. Oca gĩtĩ kare vau mami wa no wava cai kĩo waruga mathaa mengi ũguo nĩ ta kwa ũkũrugaga. Mũndũ ndagĩikaraga acimairĩte kidogo. Ũgaikara. Rĩu ũraiga gĩtĩ na kuu ndũke wava. Lucy please bai rĩu ũronia mamu waku atĩa tũkwendete gũtirĩ mũndũ ũtarĩ bata we ikara aba. Kwĩvĩria mwĩru guo. Songa songa. Aya. Mwanake wakwe Karuru. Na gũkũreka atĩa? Ko nĩ kawarwa nĩ no nĩ atĩrĩ. Nĩ ndũ ici wakua? Nĩ tũkuo twakwa. Tondũ ũrekaraga kũ kwa gũkũ itũra rĩrĩ gũtĩ mũndũ ndĩtoĩ. Nĩ Nĩũĩ nĩ niĩ cibũ wa itũra rĩrĩ kana ũrona mũtumia nĩ ndũĩ nĩ ndũĩ wakua aba. Nĩ nguo nĩ kabarua. Mũcokete gũkuaga bangi nĩ inyuĩ mũria ng'ombe cia andũ gũkũ. Ndakwĩra gũtĩ mũndũ ndĩtoĩ gũkũ ũratũraga kwaũ, eh? Nĩ ko nĩ kabarua thiĩte ngĩcaragia nawe. Ndakũra nĩkũra ũrenda kũra nĩkũra ũrenda kũra ndakũria nĩ ũnjũĩ we? Hmm? Nĩ ũnjũĩ wega? Uma uma shuka kinya thĩ no karurumia nĩguo ũre. Ko nĩ mobĩtie. Ndakwĩra ũrũgame o barĩa. Inyuĩ nĩ mũriye itũra rĩrĩ. Ndakwĩra we ndũnjũĩ no ngũringia ũkandĩkĩrwo maĩ ma mboco Kenyatta we kĩnyona ndĩ mũtumia ũguo ũranyona we. Kando ingĩ tiguo maragia mũndũ akerwo mavĩtia make. Ndakwĩra ũngirĩre nyamaza. Halo Kwaburo Mwangi, uko kwa station? Betera thigari na Nimekwambia unyamaze na ukae chini. Kuna nyang'au iko hapa inanichezea. Ndakwĩra wikare thĩ hausikii, kaa chini. Ko mavĩtia na ndeto icio rambe hauninjui wewe mũcokete kuiagana nĩ inyuĩ mũranyamaria itũra rĩrĩ. Ngaũria Lucy nĩwĩsĩ mathani ma Ngai ndikwenda ũminainĩria kĩongo na kwĩra ũmbĩre na kanyua. Si unaulizwa? Aya. Rĩa mbere ndũkagĩe Ngai ũngĩ tiganie. Rĩa kaĩrĩ ndũkagwete rĩtwa rĩa Ngai na itherũ. Rĩa kathatũ ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũre. Rĩa kana tĩa thoguo na nyũkwe. Ngawa nũ maice monthe. Rĩa gatano ndũkoragane. Tamba ũrũgamĩre hau atĩ atĩ tauga rĩngĩ rĩa gatano ndũkoragane na rĩu. Cokia kĩu waũru kĩũria na rĩu. Na sasa? Neka atĩa? Ũkĩmũraga niwe kwani kuni nini wewe? Woka. Niwe ũyũ? Simama, rũgama, rũgama kijana. Inyuĩ mũrathaka na ithuĩ? Eh? We, amba ũtige. Kaa chini kwanza. Kaa chini. Karati. Ũka ndagĩka ĩmwe. Ũraririkana mũtumia ũrĩa mũthuri wake arĩga gũkua? Okay, nĩ ndĩramuona, nĩ ndĩramuona. Mũtumia ũcio kũratuĩka nĩ kũraga oragire mũthuri wake. Na ndĩra suspect ici indo nĩ nguo ciake nĩ kũra arora. So ngwendaga twara mũndũ ũyũ thĩiniĩ arabu ũke tũmũnyite. Ndũkamake, ũcio nĩ wĩra wakwa. Sawa sawa. Sit down. Kijana, simama, simama haraka. Uka, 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 uka. Simama hapa. Jaribu kutoroka tuonane. Nyinyi ndio mnacheza na serikali. Ninyi mũrathaka na ithuĩ. Nĩ tũkũmuonia. Kuja, tathondeka haha. Tuthie. Jaribu kitu. Sawa. Tindĩka haha thutha. We ni mabusu. Haya, rũgama haha mbere. Kimbia. Kimbia. Mũthia ngwĩre nĩ wona kwĩ vandũ nĩtho irakinyĩte ngarigwo atĩrĩrĩ kana nĩkwo mũkũthiĩ nake ũgekarage nake na gũkũ karuru mũingĩ tondũ rĩu gũkũ nĩ agwitĩrwo nĩ andũ by the way na nĩ toko tũratinda tũkĩmũgitĩra. Niĩ ndingĩthiĩ na mũragani wanani mbuga nwambũrage. By the way no gũthiage na kũragĩra na kuu karuru mũgocagwo na kũrĩa ĩna nyanya rĩu ambatĩtie thakame. Nakwĩra mami nakwĩra thakame yakwa na ndĩrathomeka ambatĩtio no korwa nĩwe araitirwe we thakame yaku ĩngĩva wanani ĩngĩ nyamba tu. Ya sivyo no auka. Karibu chief. Asante. Kwa mwikarite kwe. Ai, tikwa twiciririe atiriri. Karibu twina ava nikwa tukire na ava. Mukuru. Ni kwega. Ya ino amuririkana. Ndangirikanira uri ndiramuonete. We nduve chief giti ndugama ava ukava. Nawe ni kuora ndothio ngathitie atia? Ndugama ava. Ukava. Yes. Takwamenya kira ndiira. Haiya, ukona muikara thi kuno boro. Hai, ndeto ciikwo chief. Kona andu indi ciothe mauna karu. Kwina ũhoro. No korwo ũranyitire ndeto kana? Riboti ndi nayo. Okay. Ruse. Ndoria kana nĩ ũrathamĩte kana ũtũragwo gũkũ. Kana woka tondu mũciĩ wa bana ũkwa kana kora mbie kũrĩithia nyoka. Rĩu tatiga ngwĩre wana nĩwe kawe gwagweta chief tondu ta rĩu ona gatũre kana tũkĩrika kwa mamwe amba kũrũmĩrwo nĩ njoka aba. Atũra gũkũ tũkoe kũndũ anathiĩ. Na ndĩrakiuga gacoka. Na by the way atĩrĩ. Ũrecira nginya nyũmba ĩ kĩndũ ĩno? Atĩrĩ Ruse, nguo ciaku na mbagi ikũ? Nyũmba. Ũtaragia na vinya. Nyũmba. Rĩu ona waria ũng'athĩtie ĩ, ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wĩra. Yes. Ndacemania na mwanake na aba akuĩte mbagi anga njĩra aretwo anga ngĩrĩcĩ anga ngoroco. Ngĩrĩcĩ nĩ wakwa. Nĩ mwanake waku eh? Eh. Ena mbagi ici igĩrĩ nene cia nguo. Na ndĩna ũma nĩ cia ũyũ. Ciumĩrĩtio na bikibiki. Ruse. Koguo tũracorerwo twĩkarĩte thĩ wa aba. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maitũ. Na nĩwona nyũmba ĩno maiyĩte endetie kila kitu nyũmba ĩno ĩtirĩ kĩndũ. Nginya ng'ombe iria irarĩ kũrĩa rĩ ona kaira tũke twendie cia mbirũ rĩ nĩarendetie ng'ombe icio. Timo mũrakuire indo. Oh, igue ũkĩca. Twakua indo nako tamba imutige ndeto icio na ndiregwa ciena tamba ũtige cibũ kwĩ ũndũ neciria kwĩna mũcoro wĩ aba. Maitũ mwanake ũcio mũgũkĩte nake waku? Aca. Ona te mũingĩru gũkũ? Aca. Ũna ũma. Mamu kwa mũngĩkorwo kwĩna plan mũrabangĩte na ciana ciaku mũke. Aca niĩ nĩraũkĩte ngethi. Watuĩka atĩa oneke oneke akuĩte mĩbuko na ũgũkũ na ũrĩa ũngĩ anjĩrage nguo inyu. Hapana we. Ũragua cemania nake wa rĩu? Ĩni thaa ici ici rĩu ndatiga. Mamu nĩnona onawe kwĩna ũndũ ũratũcorera aba. Egũkaga ũguo atũkora. Yes. Ũguo na aũka na bikibiki ĩyo ya mũrengia barĩa. Rĩu tũgwĩka atĩrĩ. Hajia. Maitũ. Amba ũtige we. Ũkandĩke riboti. Aca. Niĩ ndikũthiĩ nĩraũkĩte ngethi. Ndũngiuga. Ngethi ĩrĩkũ mamu? Koguo wana ũrenda. Ũmenye wanyona aba rĩu. Ũguo nĩ ũhinga uma naguo. Cibũ nĩwona mwanake ũcio thĩinĩ thaa ici. Nĩwona andũ aya maita my brother mamwena matiko mũcoro tiko mũracorete. Ndikwenda kũthiĩ gũkuĩra Nĩmekũthiĩ kugĩra mbere. We maitũ nĩ nyũmũngania indo gũkũ. Koguo na indo mamu nĩmwe mũrakuire gũkũ. Ona no ikorwo ii gwake indo. Niĩ nĩraũkĩte ngethi cibũ. Kũbatiĩ gwaku gwĩko biribiri. Tokĩra tokĩra. Cibũ rutai wĩra wenyu rĩu. Ĩĩ. Yani mamu no tũrutĩre wĩra ta ũcio. Ũkĩrai. Nĩwona kĩrĩi my brother? Wahĩtũka na gũkũ. Tathiĩi. Wendeni. Na wĩbĩke tondũ ũregucia ta ũcũrũ wa mĩanga. Ndĩrakwĩra gũtirĩ ũndũ ũtaumagĩria. Wĩbĩka bĩke. Ona reke kwanza mbũrĩre koguo. Tiga nĩ tũkĩte by the way tũke tũthiĩ wa rĩu. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai atũrutĩra wĩra kayũ. Kĩu ti kĩama. Kĩama ka kĩama. Gũtirĩ mũndũ ũgũtũhutia handũ. Etagwo Ngai. Mũno Tũthiĩ tũthiĩ. Gũkũ nĩ twomora ũmũthĩ. Gũkũ tũkũmomora ũmũthĩ. Then cibũ tũkũmũbeke. Ah, tiga kũmaka wĩna mbia thimũ-inĩ. Tingiaga 50. Ona ngiri ikũmi nĩ woce. Nĩ kuomorwo ũmũthĩ. Ona ithuĩ ciothe igũrũ kũgũrũ kũgũrũ. Nĩkuo ona ino tũtinacio. Ona angĩhĩtia ahane tarĩ gũcoka rĩ, akũrĩũkaga gũkũ nĩguo one. Reke ngwĩre kĩmwana, tiga hau wĩkirithĩtie ũguo. Kabla ifike jioni ũgũkorwo warĩtie ta BBC. Ngoja tu, ngoja tu hapo. Rĩu nakua nguo cia mũrũ wa maitũ kona kona vĩtia na ndũĩ na tikuĩambĩte ni. No wauga ti ciake, no wauga ti cia your sister. Nguo ingĩ cia my sister. Mũkoraga mũndũ. Tũkoraga ũrĩkũ? Mũkoraga mũndũ. Niĩ. Ha. Ningaoroka ũrĩkũ? Ona baba kambeterere mũciĩ. Ongoja. Niĩ. Kabla ora? Niĩ Ndũragĩte mũndũ we. ngaũraga mũndũ niĩ ona nginwa Okay. mbite. Endelea kukataa. Kila ugo ukirite. Ndũkarie. Ũkwaria wega. Tiga kuoni. Rĩu bwana chifu kĩmĩtwega ũrĩa twakwĩra. Rĩu niĩ nĩkwo nguonaga atĩrĩrĩ. Mbia ino nagũtũmĩra ngiri 15 nĩ ũrĩa nĩ ũramenya ta rĩu no nginya ũkorwo wĩna safari nyingĩ. Ta rĩu kĩndũ andũ ona no nginya maybe athiĩ Karurumo. Rĩu nĩ ũndũ wa Na thimũ taxi kana nyingĩ ngari kũhũra. na thimũ iria ciothe ũkũbũra. Icio na rũgendo rũrũ rũthe by the way no ona ino 15 niĩ nĩreciria nĩ cia ũmũthĩ nĩ tũgũcoka tũmongerere ciingĩ ta 10. Rĩu chief rĩu ũrĩa nguonaga rĩu tondũ my brother ndwĩci ũguo kwathire nĩ kwathire ũtũtethererie cira rĩno nĩguo tũnyite haki yetu eh? Tondũ rĩu my brother gũkua gwake aitwo nĩ andũ makĩenda mũgũnda niĩ ona nĩmonaga atĩrĩrĩ kaũndũ ngwĩciragia ũngĩtĩkĩra ũtũnyitĩrĩre ta witness ĩ tondũ andũ ici gũtirĩ ũndũ ũtarerwo wa gũkũ gwetũ. Chief, I can promise you aba tũgagũtinĩria kuota. Ona ngwĩciria ũcio nĩ wĩra mũingĩ mũno agũkorwo arutĩte. Kana nuthu ti koru. Ũkĩrĩ mũgũnda mũnene. By the way aba baina mũgũnda mũnene yes. Nuthu aba tũgũti ona tũngĩgũtinĩria yumĩrĩte aba barabara rĩ. Rĩu ũtũtethererie ũkorwo wĩ mwena wa prosecution eh? Na wĩna iboto tondũ we nĩ mbica nĩ ũmenye maũndũ mothe. Nĩ ũcio wana warie gotiri gũtirĩ mũndũ ũtagagũthikĩrĩria. Ningĩ we nĩ ũramenya ũrĩa ũgwetha evidence. Wana no wongerere. Atĩrĩrĩ, kũu no kũu kwanyu rĩ, Kwa chifu. Kwa chifu rĩ, no kwage nginya ona bangi iria itwaragwo tondũ tũngĩbanda bangi gũkũ ĩ. Ĩ gũkũ nyũmba. No ĩtongerere weight, no yongerere still weight. By the way, ndĩrona Tondũ mũtumia ũyũ arabatara gũikio nja na njĩra ciothe. Ĩ nĩguo gũtuĩka kwĩna cira ya kũragana gwake no ũrutire bangi ĩ tondũ ti kũbangi ũngĩaga gwaku. Arabu ona gwĩ kĩndũ no ũture kĩndũ kĩngĩ. By the way that quarter is yours. Half. By the way ona ndĩna cang'aa ndĩranyitĩte ira. Good. Mũndũ wonaga kabere nĩ mwega. Rĩu cang'aa ĩyo ndingĩaga evidence. Ĩyo nĩ ũka tũmĩrete gũkũ si nĩ kweli. Rĩu Na cira ũcio ĩ ũbane ta ũrateng'ateng'eria. Yes. Nĩgetha rĩu ũthire ũrĩa mbere ũthire hamwe na ariganĩrwo nĩ gũkũ tene. Yes. Na nginya ona marũa mũndũ ndwandĩkaga cingĩ cia kuonania mũtumia ũyũ ndaĩ mũndũ mwega. Tu rĩu ũmenye atĩ gũtirĩ na thĩna ũrĩkũ ciana nĩ tũkũmenyerera. Yes. Ciana nĩ igũthoma kwĩna mbia cia ciana cia gũthoma gũtirĩ ũndũ werwo Ona rĩrĩ atĩrĩ we ti bwana nĩguo wĩtĩkie twĩ tayari kwĩ ng'ombe icio ng'ombe ũraigua itagũkũ nĩtwo twĩ nacio by the way. Na kaĩ tũtangĩmũhe ĩmwe yo nene. Cirĩa irauma by the way kwĩna ng'ombe irauma rita 40 per day. No By the tũkore way, tondũ twĩna ingĩ. no nĩguo gũtikambe gwĩcirua ĩ ũtuĩka wagũra gwĩtue tiguo nĩ tũgũkũretera tiguo. I will do everything possible. Good. Rĩu twĩ nawe twĩ sawa. Thank you, thank you chief. Nĩkwo mũtumia. Mũkũrũ vinga mũrango ũcio. Funga gari wacha kukaa imefunguka. Rĩu mũrenda wa kũmbira njera. Ũka na gũkũ, ũka. Rĩu maitũ ona nĩ tika ndĩrakena mũno ngĩgũtwara njera no ngũkũragia atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra ũtuĩke mũira wa cira ũyũ wa mabeni ũratua nĩ mabeni mũirĩtu ũcio waku nĩ kũigĩrĩrwo arigĩrĩrwo kũringana na ũguo igua kwarua ĩ na ũguo ona ĩ ndeto icio no ikorwo nĩ karigĩrĩrwo mũirĩtu ũcio waku ndĩrona ta ma tondũ niĩ ndianamwona ũraganĩte rĩngĩ niĩ ndianamwona. Na nĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ũrona ta kongĩ obona ngoro no mĩaka o ĩtano ĩ ũngiuma kũu ũngiuma nĩ ũrona ta kongiuma njera wĩinũkĩte gwaku. Ũngiuma ũthiĩte gũkũ na gũkũ igũrũ. Rĩu ndĩrenda wĩcirie. Wĩcirie wega. Nĩ itha wĩtĩkĩre ũtuĩke mũira kana ũthiĩ njera. Maũndũ nĩ aya. Maire. Ĩĩ rĩu nĩwe ũgũcagũra.